우리가 또 그 예수 그리스도 어떻게 Sapareya pagari doa mohi ya kinya atau kami akan beri haha. Anu doa mah hidara mah diete. Please tu kita da kupot. Nampak auto baik ha. Masih mana tu kita boleh dia. Ah, buah hoi dari ni. Ina buah hoi. Karena buah ini mohi haha. Buat order tadi nak gari. Karena miso transport. Ya kena kita kapal rumah. Karena kita wali. Saya nak buat buku ini. Buat tadi nak gari. Arafu Mwere wa kiroha gari de sio de tuena sio please to ditoroga ta na geti de na gari amwere de kape ko dinika ta tukua ta na idua de to no tigo soka fara fara na goko deka kore da tu soka na goko bieti kana to gari ko herra jambu ra iharia ko idua de to go de one convoy ko mere to mere de gari ya kwa ya mwere di sari no ha ya ni ke tore he ko ko ta na transport ko ne mesta kamau na mesta wadigi nika ta tiga tiga mo na gari dia wena yo make sure wena bari permit kana program wena no one mr maina maina kuzo kono ju ya in case ya ini problem no kuna dira ko ko wena ko toko die wega na tusokio wega kuzo ina wena ko to boya nani ana gari ya kwenda tafadhali my gabi mundure ta na gari ya guthie wego ko igoro nigeza Nado igana. Nado igana 1 2 3 4 5 6 7. Ato za mugwaja ni ato mugwaja. Bas. Nado igana mena gari sitare na. Akwa ne mu ne ku kwa ndo atatu. Ne na ni sani re ku beta ke sagi please. Ne na space ya ndo atatu. Ato igana. Eh. Ogo ni sani ore jihoru. Okay. Na ko ria tere. Nie ne gukua adala ta to mukai na. Apo? No na na oke. Sawa. Eyo gari ne ayo. Osho no anjo na. Eyo ke no. No ke na gari paso. No en ke na gari paso no ita de kire. Ato ato tigo tiga. Please to te gari ayo. Gari de gari ku eta modo mwe. Ve na gari. Modo mwe. Modo mwe. Ah, macho matigara ato eri. Oya. Aya, oya osi. No, she okay. Me na gari. Tafadhali. Ndio ina gari polisi. Tafadhali ndani ya chini. Eh, ho she okay. Eh, ho she okay. Oh, aya to ni na twere. Eh, mutu ni no ita eta gari. Kaide tu ngo thiera, ni tu gutwe kana. Sawa. Unyone. Sawa. Aya, no she okay. Ucho ucho mwe one toni. Oni oyu. Ko guai, eh, eta distance. Kodi. Moto, osio no tare na gari. Osio mo to rati kana ona mu guri oyu. Nesta ma. Nesta wa he mo dogi. To tiene tu mea tu tigete mo do. Kwa kinya hari akihi ko ni mo do tare na gari. Ko kumenya ni atia. Nafu not to dinner. Ogo toiga turagera. Ogo toiga
turagira njira no ya BT na gari ire tuga tuga turuga me haria nigetha gari ya muri bage tuthie tufuatanite turi kindu kimwe na tutire na haru turathi kuruga ma turathi direct ginyo mucie wabetie program tondu mufi aroka by thaa ithano please ego For there is hope after death, there is hope beyond the grave for them that die in Christ Jesus. Where he still reigns. Beyond the grave.
Jesus Christ, the whole my Father, He'll carry me beyond the grave, where He still reigns. Beyond the grave, where He still reigns. My lovely brother, Jesus Christ. Murega tumukumea Yesu Kristo. Agwe shira nehi garega. Ne tokuwa bia programu ito. Todo mahila na madara mabiete. Na pada mejuwe ni areko ikinya na idano ni aukoro wakinya. Ogo nekeda koya kahida inegaka. Onitako mo nyito geni todo hewa yore mo nyito geni. Juge areme na kuroga ogo please. Tuwete kere wa ikuroga haa kia da. Oko mo shira nekada tukau tuweke doke moe. Nigeza tuhote kwa bia yoko na rito ya kumagari ya idawamu waki. Karibuni sana. Wale wako huko juu tafadhali, tunawaomba kwa heshima. Karibia hapa, diyo tuweze kuanza. Na nigeza guetani na wagui. Abia tu hikurile na ajira ya mahoya. Na otoki hikuraga na ajira ya mahoya please. Adwa family, very close family members. Mutika ikale hara ihu. Tugariye kukuhiri ya haha. Nigeza. Tuwabiria program, nika neko hora bishani ni tuwe nasio, kanabia rio, nika datuko tuweke doke mwe. Na onatukia bagi igongo, onatu lirikane, nituwa gerida kurobele na mawado, maria virikari yetu hete, mawado na kumakwe Ministry of Health, toro nituwe kwe na COVID, nile tibui. Oguwe, make sure we na mask ya, kuliwe kireta wega, na kikota ni na mask, no one masigie haria, please, nika da, wote kuigitira na wote kuigitira mtu ucio muriganitie nake ya huko please mawado ma COVID 19 leke itwite kile wadika nigeza kuigitire na kuigitira mtu ucio muriganite to turago patara rucio kwa hivyo karibuni sana nyina wako hii karibu sana mtu hikure na jira mahoya asante sana. Mulega to kumi Yesu Kristo. Mwana wa Yesu waroka. Mwana ni agosho. Ni nende to na agui. Na kilesi ya mudo ni. Koko ni kwa mwishi. No ni edero to beto hoe. Ani duwe to weka. Kusonke liye gaigado. Ni odo waro edo. Ro uwa kumba woko. Kujiki ya kurame kugira kafafo ito. Na mamu sokia lika rogeke. Ugo adwa sio dheri, ona yudma tukora ni, tukora tuliha mwe. Na mwukeleke tuke hoe, nari tuare ide? Ide mitore iguru? Mitore iguru. Na kuroka, ure wakwetole kwa wukuhuti, ure wika woku iguru. Tuhi omuthi ilio sito siya kutu igania, na uko horele mawehia maitu. Tore iti toha grare matu ihetie, aduwa tutore maheti deine. Kia unine, nego tuweke, mweneo kuwejia maria, weka, mwaza niyari nawe, leo ni muradhime kule ya kaoze, na Yesu mwona wada ya kune muradhime, maria muzerunye na wagai, kwa wala iduwehia, leo na hidare ya ukuwa mito, nego tuweke, mwombaika wagai, wakwa, seraria, jikaria, mwombo mbina na uchaze, nyo dweta kuileke zoni ita iweneza, nego tuike ngoka mwomuzeru mwomuzeri liye meaeteki ya aku naombe kwa tiyo lwaro edono aku leki ya mwa aku leto siyo dede ikagira na ukagaluraze yote nitu hoe nulewe kia meaeteki ya aku na ugo wa mwomuzeru tuwa tiye tolo nungo osio mauruma ya mega na toike ni mwogu mimakari kwa siyote leo doa kristo ya mwene mwanda ni mito
Thank you, nyina wa ngui ni undu wa gutuhingurira na njira ya mahoya. Kahinda-ini gaka tukoya kamweke kanini tuhure mbicarini cia family, then tugucoka tugie na mĩario mĩnini o tukĩhokaga Father nĩ agũkorwo aingĩra. Ndĩrona nginya thaa ithano nĩ nginyu, ũguo please tũgenie kwĩhĩka. Mbica ya mbere nĩ ingĩenda gwĩta nyina wa Mwangi ũkĩũrũgame haha ũrĩa ũrahũra mbica tũguide. Nyina wa Mwangi no ũkuhĩrĩrie haha please, na ciana cia ithe wa Mwangi ciothe ikuhĩrĩrie haha. Nyina wa Mwangi amba ũkĩo hau ũhũrwo ĩika. Okay, nyina wa Mwangi rũgame hau. Ciana ciaku kina Mwangi kuria kĩronjo andũ acio othe please tũjoini maitũ witũ haha tabatharĩ, twĩhĩke nĩ ũndũ wa time. Tũrenda kũhũthĩra mathaa manini thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩgetha tũrũmĩrĩre mawatho ma thirikari, tũkorwo wĩna mask, keep social distance where possible. Icio nĩ ciana na mamu wa ithe wa Mwangi please. Mwangi ekũ? Mwangi hayuko hako? Mwangi? Aya, nĩ okĩte. Oja kidogo, oja kidogo. Then kuma hau mbica ĩyo ĩkĩhũragwo ciana iria iretaga ithe wa Mwangi guka ciharĩrio please. Ciana iria iretaga ithe wa Mwangi guka, wale ambao walikuwa naita wanamwita guka. Okay, ĩyo nĩ family ya ithe wa Mwangi. Thank you Michael, no ikare the room please, no ikare harĩa. Asante sana. Ciana iria iretaga ithe wa Mwangi guka please. Sihiuhe, sihiuhe please, nondo wa mathaa. Oh, have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? Bona sub-chief, karibu. Just take a seat here, kuna space up. Chenile, takai dawa kwa kibu, kata fatali. Wah, wakaritie. Arĩa maramwĩtaga guka tabatharĩ. Then acio magĩũkaga kũhũrwo mbica hena sisters a ithe wa Mwangi arĩa maciaranĩirwo na ithe wa Mwangi. I understand there are two sisters arĩa maciaranĩirwo na ithe wa Mwangi makorwo me hakuhĩ no moke, na hena sister ĩngĩ ya nyina wa Mwangi mahũranĩrio mbica ĩyo hamwe. They are sisters. Arĩa maci nĩma makinyĩte nini? Ok,
Ana masiara ni hilo. Tapi dah wang wah kita pada hari. Ayah nak itu dia ke hal ha? Sista sisia kita wang wah ki. Karena sista sisia ni nawa wah ki. Orang ni hati ni okay ni okay maru kami na. Dari he na bisa ya atomi. Tadi ada me hono kau ni makan eh please. Come on, Wako api? Brothers, saya nak buat lagi. This is your brother, you know. Mak mau ke tempat tadi? Dari bahagia dah. Brothers, nak buat lagi tempat tadi. Okay, this is your brother, you know. Kali dia tu tinggal yo pizza. Good. Thank you. Hena, siapa ini letak kita mahu lagi? Papa moni ini, nani ke? Najwa ni wengi. Wala mahu alikuwa naita papa mwangi. Papa moni ini. Asyone akirojo, abogwa, akamau. Akirojo, wako api? Aboga is a big family. The family nene, please. Moke, ada mana tadi doa moke papa muni ini. Moke, siapa dia? Kamau, Kirojo, Abogwa, dia family nene. Please, ada apa kini tadi moke? Ada mana tadi doa moke papa muni ini. Kamau Thomas, uko api? Ah, Kirojo, that's your name. Okay, thank you. Okay, good. That's your name, okay. No, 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 no. Make what? Wako api is a big family, ne family, ne? Ah, yeah. Wako matiki kinyete, ne? Nemoko maruga mera. Aku area kemana tadi doa bagi mama Aniko. Oh, ni sa. Kira-kira kau agak aku hilir dia. Ayah. Asyik ada ni. Ayah maruga mera asyik ada ni. Kau fikir mak maruga mera, thank you. Area mana tadi doa bagi Aniko. Aniko. Ada pada tak ada apa lagi yang kong jomba. Ayat itu okay. Ada meramui tak ada mama. Ada meramui tak ada mama. Then he committee, bisa yang buih so committee adalah harageri yang mau demaya committee yang WhatsApp group. Committee dari Goko Kisagi. There is that committee that was organizing and coordinating everything, please. Chairman Wao and a few members can come forward. Mahoro bishane makoro ga mirasi yake. Maranu tira hira munene. Committee. Nisawandigi adia group. Mare meho. Committee dari WhatsApp ini. Tunggu itu lebih sahwan digi, nombor ke hamba huru bisa? Dua deka, please. Malu cerita yang mana nih? Nah doa, nah komite aku komisi. Itu harap kita terus fadah nih akhirnya. We take the shortest time possible. Mira kalau efek apa? Pada kali pesanan. Okay, that, Santi. Thank you. Talk about Kenya Bisahau.
kahinda gaka ni ka mĩario speeches kidogo kidogo mwira fatha akorwo ebanga na ni ngĩenda gwĩta mũndũ wa mbere nyina wa ngui please ũkorwo rĩngĩ ũnyite andũ ũgeni ndagĩka ĩmwe tugire tũtikwenda kuoya mathaa maingĩ tondũ no nginya tũrũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara ya thirikari nĩgetha tũgerie ku avoid too much gathering. Thank you mũno. Na soka rege iho ni ote ni haha na rege ni toka jere muni joge ni modo ote ukite ikawe ndegeke ari hari ha gereje todo dia ni te musie ori ai gukaga to nyitanire ohoro wa kumagagia baba witu ogwo muri karibo na mwendo wa haho mwena wa njuwe no na hau ena handu mundu agiteithiria na hau ko mundu agigwa hinyiririkite ni aguthi na hau ogwo mukiri karibo kinya riria turi mathi ni wagikaru giki mureke tutike ido wa mwaki no horegi na iboko na yambiria andu makihorie thimu ni gwetha tukorwo turi hamwe ogwo mukiri karibo muno. Okay. Thank you. Nyina wa ngui, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda gwĩta Clan Elder, nyina wa ngui, mwarimu wani. Nyina wa ngui, mwarimu wani no ũke ũgwete kaũndũ kamwe. Na mũndũ ũcio ũngĩ haragĩria nĩ Mr. John Mũnyori. Oke aheane rambirambi ciake gwĩ bamĩrĩ. Murega inyuothe tũkumie Yesu Kristo nene wa Yesu ũroka nĩ wega mũno mũthuri ũyũ ũkomete haha na njĩra nguhĩ nderwo nĩ wa mũhĩrĩga na mũhĩrĩga wake nĩ wa mbũi ambarĩ ya ndũmbĩ gĩthaku kĩa mbuthia mũhĩrĩga nĩ ũgayanagio na ithaku kwoguo gĩkĩ nĩ gĩthaku kĩa mbuthia na nĩwe tũratuĩte chairman witũ nĩ aratũteithagia maũndũ-inĩ maingĩ mũno mũthuri ũyũ na rĩu twatigwo oro ũguo tũtiramenya nĩ atĩa tondũ rĩmwe ũyũ nĩwe ũrarĩ mũkũrũ itũra rĩrĩ nĩwe tũrateng'agĩrĩra tũngĩronire ũndũ mwega kana mũũru tũrokaga harĩ we tũkamũhoya kĩrĩra na agagĩtwĩra ũrĩa tũbataire gwĩka nĩ tũramwĩtaga maũndũ-inĩ mothe nĩwe ũratũtongoragia akorwo nĩ ũthoni tũgĩthiĩ ũthoni kana twacererwo nĩ athoni aitũ nĩwe tũretaga ũhoro-inĩ wa mathiko ta maya kana o tũmaũndũ tũngĩ twa mĩciĩ nĩwe tũretaga na nĩwe ũratũthondekagĩra maũndũ rĩu ithuĩ tũgĩtigĩtwo oro ũguo tambũri itarĩ na mũrĩithi no ngwĩciria atĩ mwathani nĩ egũtũteithia gĩtĩ gĩkĩ kĩone mwene ũrĩa ũgũcoka gũikarĩra nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ciana citũ iria nini rĩu nĩ inyuĩ mwatigwo na wĩra ũyũ Njoroge na arĩa angĩ mũmenye rĩu nĩ inyuĩ mũkuoya jukumu ĩno ya mũthee mwĩgayanie mũmenye ũrĩa mũkũnyitĩrĩra mũhĩrĩga mwathani ũnengere Samweli kĩhuroko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro arohuroka ũhoro Thank you. Thank you. Nina Wafoi. Mr. John. Just say a word. Mukirega tumukuri Yesu Kristo. Mutira shokia. Ndamwira tumukuri Yesu Kristo. Unene wa Yesu roka. Niwega. Thank you. Niĩ ndetwo hau nĩ Master of Ceremony njĩtagwo ũguo ndetwo John Mwangi wa Mũnyori na ndĩkĩrĩ mũthuri ũmwe wa mũhĩrĩga ũyũ wa aboi a mbarĩ ya thũmbĩ na gĩthaku gĩakwa gĩkĩrĩ ho gĩa nyũmba ya Gathenya na rĩu twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Mbuthia nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ
njokerie ngai witå ngatho na gå tuä ka tihä rä a gå cokia ngatho nä å ndå wa kä heo kä rä a aratå hete thä inä wa må hä rä ga witå na nä kuga thä inä wa maå ndå mothe o ta å rä a å rä a waria mbere agweta nä tå rakoragwo tå gä konsoti må no igå rå rä giä makä ria magongona marä a makoragwo kuo na må thuri å yå rä u tå roimagaria haha nä å horo wa ma nä å mwe wa arä a marakoragwo magä tå tongoria mwena-inä å cio na ngai hihi nä gwä tå he må ndå å ngä njuge nä må thuri å rarä wa bata na wa kå ganwo tondå onokorwo ndå ngä tuä ka mwega 100% nä ararä na wega å ngä tå ma atuä ke nä mwega gä tå mi nä tondå maå ndå marä a manyitanagä rwo thä inä wa å tå ro makä ria thä inä wa society nä ararä å mwe wa arä a marakoragwo thä inä wa that community na agakorwo agä teithä rä ria maå ndå inä megiä ona å tarani koguo tå kä aria igå rå rä a må thuri å yå nä gå tå ririkania aratå ririkania o mwe witå må ciare na akaheo hinya wa gå korwo ho nä ngai nä agä rä irwo nä kå rangä ra hihi å thuri wake nä agä rä irwo nä kå rangä ra wanake wake nä agä rä irwo nä kå rangä ra ona å tumia wake na wä irä tu wake nä getha atuä ke må ndå ũmwe wa arä a mangä ĩwo nä kä onere ria kĩega koguo nä wega ihinda-inä ta rä rä må ndå akä yå ria o å rä a angä korwo akä enda andå moige tondå andå moigaga å rä a we wendete moige igå rå rä aku koguo nä getha tå kaganaga history na maå ndå mega hihi watå tigä ra thä inä wa thä ä no geria kå gä a na kä gerekanio kä ega gä a kå menya atä nä njagä rä irwo nä gwä ka å ũ nä njagä rä irwo nä kwaga gwä ka å nä å ndå å cio nä wega ithuä arä a tå rä ho tå gerie gå korwo twä ihinda-inä rä a gå thoma na gå thoma nä kuga nä wathoma kaå ndå ona thä inä wa må ingä toyå wä gå kå kaå ndå kamwe å ngä thiä hihi kå reke mbica å tå ro waku nä å ndå å cio ndina maå ndå maingä tondå batha nä å kire na gå kinyia hau na njuge wega wa må ndå nä å rä twaranaga nake o harä a hothe arä arä muoyo na atarä muoyo tå må kumi Yesu Kristo. Okay, thank you. The next speaker, ndagĩka ĩmwe please, nĩ hena mũrata ũyũ ũretagwo Morris Kĩnyanjui, ararĩ mũrata wa ithe wa Mwangi, na nĩ ingĩenda hihi tũgwetere kaũndũ kamwe, ũrata wao ũrahanaga atĩa? Karibu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũrega inyuothe tũ kumia Yesu Kristo. Niĩ ndĩrarehe rambirambi ciakwa thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tondũ ithe wa Mwangi nĩ tũ maũndũ tũingĩ mũno tũkoretwo tũnyitanĩrĩire nake tondũ tũthomete nake ona mũngĩrora rũrũgano ithe rũu rwĩ hau mbica ya mbere hau kũu andĩkĩtwo twandĩkĩtwo onake twandĩkirwo mũthenya oro ũmwe nake kambuni ĩno ya maĩ ningĩ twarutaga wĩ ra kuoha cuma twĩ nake na nĩ mũndũ warĩ kĩ ũ mũno na nĩ twendanĩ te mũno nake tũkoretwo tũ twaranĩ te nake mahinda-inĩ marĩ mothe ona rĩrĩa ndacokire ngĩoya wathani no ndamå hũthagĩra ta må thuri wa itå ra ndakorwo ndĩ na tå cira ndĩrenda gå cira nĩ ndamwĩ taga na tũkatatua nake tå rĩ hamwe koguo nĩ må thuri å koretwo endete maendä rä o ona nĩ mũrakä ona maenderio ngemicimana nakå marakĩona na må ciĩ wake nä aå thondekete wega nä atongoretie wega andå ake nä makoretwo mathiä te oro wega na makamwenda må no makä ria ona niä no ndä ramwendete må no twacoka ningä mwena å yå å ngä thä inä wa må hä rä ga nä må igure herwo må hä rä ga wa mbarä a thå mbä nä niä ngoretwo ndä ciamani wa må hä rä ga å cio wa mbarä a thå mbä nake Samuel Karanja agakorwo arĩ treasurer ũguo ona niĩ rĩ nĩ ndorĩrwo
ni mundu wa bata rata ithanagia maundu ini mothe ma muhirega na nito nego kiuga ngai amuige handu hega kuu iguru na no egucoka atuhe ni undu ungi wa gutongoria turi hamwe nake ni undu wa gwithara mathaarĩ ikwenda kwaria muno njuge atĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩgweta kiugo kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ nyina wa Mwangi mũtirĩra maitũ wanyu tondũ o ũguo mũciĩ ũraikarĩte wĩna thayũ mũtwarithie ona thayũ oro ũguo arendete na gũtikagĩe gũtuĩka atĩ rĩu tondũ nĩ athiĩ kwambĩrie kũgĩa na korogoco tikuga atĩ rwaiga nĩ gũkũgĩa korogoco no ũnyitĩrĩre maitũ wanyu mũno makĩria nĩ getha ũtongorie mũciĩ ũyũ o ta ũguo araũtongoretie asante sana gä a kå rathime haha handå-inä ha bamĩrĩ o ndagĩka ĩmwe mwana Kĩmani tabathari nä getha coke twarĩrio-inĩ ya assistant chief njĩte mũndũ wa mwaki akaribica batharĩ ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ ndetwo Mr. Kĩmani na nĩ ũndũ wa Mwangi makũrĩa gathũgũ na Wambũi wa Kairũ nĩ ngwenda kuga kaũndũ kanini tu ndagĩka ĩmwe tondũ mũthuri ũyũ nĩ mama na tu nĩ ngoretwo thomire gũkua mahinda ya kĩrũngũru na ndĩramũkua ta my elder brother tondũ mũndũ mamũtara mũno kĩbamĩrĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ wa bamĩrĩ itũ ataheaga ũtaro ũrĩa ũngĩbatarania koguo nĩ twamwendete mũno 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 makĩria na tondũ wa mathaa kũnyiha no nyende kũgweta kaũndũ kamwe nĩ ũndũ wa ciana ciake ainu nĩ andũ very hard working na no nyende kũmera ya mbere na kũruta wĩra ũguo na gũtũmĩra the best way resources iria mekuona nĩ getha makũrie mũciĩ ũyũ tondũ no twende mũciĩ ũkũre makĩria harĩa mama araũtigĩire arabu kũngĩgĩa na dispute ũyũ ũkabatara kwarĩrio the best way nĩ gũtũmĩra kwaranĩria kwaranĩria nĩ kuo good solve all the problem kana gũtigĩrĩra njega issues kwaranĩria nĩ kuo the best way makĩria mũno gwĩtigĩra Ngai tũmũkuhe Yesu Kristo Thank you. Nĩ gũkorwo nĩ very brief. Na Mwangi wa Gaitũgũ e hakuhĩ. Mwangi wa Gaitũgũ, please. Handũ-inĩ ha thoni gwetwo kamũgambo kamwe nĩ getha mbona assistant chief kũnjĩtĩarisha thiĩo tũmarizie. Ũkĩrĩ inyuothe. Nĩ niĩ ndetwo Mwangi wa Gaitũgũ na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Gakui na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũrehe macaka ya maitũ ma bamĩrĩ yakwa andũ a Gakui marĩ gĩthaku kĩa mũciri na mũrĩ mũhĩrĩga wa mbũrĩa ĩikara othe nĩ tuoka kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa macaka na gũthika ithe wa Mwangi. Nĩ ngũririkana nĩ thecurumi igĩrĩ ũguo thiru rĩrĩa aceerete gwitũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩtie atĩ tũtigũkorwo tũrĩ nake kahinda kangĩ karaigaraine. No Ngai ekaga kwenda gwake na kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya nĩ bamĩrĩ ĩno ĩkorwo ĩna thayũ gũkorwo mũgĩtungata maitũ ũrĩa kwagĩrĩire na angĩkorwo hena kaũndũ mũgaikara thĩ mũgacira mũhuana tarĩ bamĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ mũgũtwarithia mũtio wanyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani agwoke. Thank you very much. Bwana James Nanga, assistant chief, karibu sana.
Na akoro mwana waku ndarathoma wiciirie muno
especially kwa hiyo kuna basari, dirika ina raha na basari na reti yiguru muno, kuhona hata kudhamiti ya mwana, na hiyo si yana tuwe tekele kudhama, kwa class 8, dizato kile tira mila wai, na hiyo dikito, alina na kare tu hiyo, hiyo sioka, sila hiyo leo na kare ya kanyita, na hiyo hiyo na hiyo, na hiyo hiyo, kukulita miya kia, hiyo hiyo, so na noe, nato, mbu ni mwesha, mbu ni ato ratura, kuhu tarunga atereri, mbu ni ya hale, yoko mbu ni ya hale, yoko mbu ni ya hale, mulo ni hali ya mwana e hali ya ndugu mtoreko sasa ni ndio tiguo na hiyo tunao hawa 100% transition utile mwana kule akili hizi utagodi yako sasa ndio hiyo ni serikali na ngo serikali ugete kwa hiyo tulikuwa na kodi ya mono gerekereria tumenye kuna mlimo covid 19 ni mlimo wa kudaka covid 19 ni mlimo uroraga ni tunagete ndio ndio watu hata kutarai kita mesti ajar betul, he, ngajar ni orang ni, ni aku, ni orang ni, kita tahu, tu ni yang baru gak betul. Dia kena kena makan dengan agak tinggi lagi. Orang akan dengan agak tinggi lagi, faham? Orang orang nak kau, orang tak makan hitam hitam juga lewat kat dia. Luar luar, so, especially atau kau ni ni mana luar mana, ni mana hutio mana dia kali, aku kira lagi mana gak, wah dia luar kehel mau kehel kat dia mana, kau tu kena ada mana, tu mana ni, aku ruh. Rudi nado mana ni orang yang katia kau jemui jenis, dia ukur ni dia nado balik. Ia kerana parakoa, dia orang mahu kau mai taki, mai tak mai digerti tu. Tapi orang awak jitu kian ni aku dia, awak jitu dia dua kali. Kalau kau ni tu kira aku ni kau yang aku nak jitu orang ni, aku kau ibu, buti. Kau itu yang terhadap apa mereka dia? Ia kerana kau kau turut agak ni. Kau kalau siapa siapa kau ni ni, tu memang jalan. Tu memang jalan family situ. Na tumenyere ya siyana sito, na alea koro ito mwono tumamenyere. Tutika di tuka tuka laki mwokina kuhu, tuka kate ya. Tuka manahera magatu tika. Asensen sana, nyodo wa wakatu magalie mwadea yutu. Okay, thank you very much. Bwana assistant chief, nyodo wa miyari ya kumienga na watu tara. Tadi nak beri kui kita lah, nak kui kita lah modal sih lagi. Ruga dah tu ikhre, mana itu awak muaki, ni nama kaget eh. Arah phone pun ada tu domera, roga no, Anthony main naga dogo, buku roga kuheriya. Please, Anthony main naga dogo, ni tu arah roga no, buku roga kuheriya haji kuai ni. Ogo, ni nama kaget eh, kali bu hari ini awak muaki, ni ada. Okay, ni baik tu ni nama deh. Kita tahu, kita berumah kalida.
Tugrafi yako makio wapo wake mosi. No ora kora wao agito negereite. Fote kajira mudamani wa sadia kabuku. Kajira mudarafa. Koko nyara ari wa mwanya thini wa mwaki ni witu. Thini wa mesi kondo kura kongi. Muduri aiwa te wa kajira kora kwa mwaki. Na akani kura. Ngeda ni maheri. That is true. Ata igano kura mora ga. Kono wa mati kwa damako. Makanya ni mati niya. Pare aku wakin dah hidup ya gua noli. Itu nak kan? Tadi dia kita kan move ya, yo kita orang ni hangar ya. Hidup yang aku, no hidup aku yang aku tahu kau hari dari yang tene, dua tu kira ga, dia kau yang makan lupa diet. Kau bukan ida orang muagi. Alor kau tu ikhlas itu. Kamera mesti nak ke hari kira hari kau tak mau pada lera. Alor tu ikhlas itu, naga soka, alor agak dah tu buku. Tuh aku hidup mahal ya. Nah, jadi orang jangan mai malah di mana dia buat mai, apa yang dah hulur dah ini, orang mahu dia kahari dia. Kau mesti mahu kaji dah, ala korang buat ini. Kau kan malah di mana, namun kau yang kami dah hadu hega, kami hadu lupa kita dia. Agak, nanti orang ikut sana dia kiat ya. Namun dia lagi, kau kau faham tidak malu mengikut orang ika. Kau buat tadi, mahu tadi nama mati orang itu. Tu betul, naya tu aja tu betul pun tak, tu betul apa dah kamu. Ini short. Tu betul apa bu? Thank you, Mono. Father, thank you. Thank you. Yes, okay. Anthony, to go mere Rogano. I'm going to tribute. I'm going to tribute. Please, we have two tributes. One is Samuel Karanja, and the other one, Caroline Jerry Kuria. Makuheria, you got a mother, my tribute. The father, I'm going to talk to you. Wagani ya boshwa kainu mwaga hede si yode thank you nye daru daru maha adhome rukano jitagu maino waga thoko na bele adhome te rukano noa yele kugate mudhulio koko mete haida wa mwagi ne mudhuli kurare wafatamono itora ine muherega ine na maude inu mwode maria mara fatara nagia adhode agira fatara nidia Daragaga. Joke juga yati, mudahnya kuaju mamaodi, nedaji tadi vitali kugorora, nane tuwa agili nake, kona tuena mutumia akwa, na kulika nora tuwa moneta tu tiasi nchi na wakolwa gidi mudahnya wasio, netuwa agili, tokehoya, nare moisho tu gidi, nare tu magadi gidi na kiwa kya fatabuno, hage tuwa tu radimu mono, kogo dogo mitaha dogo dogo radime, nemudumi wako petea ha. Naga ini muka, nego dalam rukano wa muti gaire Samuel Karanja kairo, bosiaro, muti gaire Samuel Karanja asiariro makanya wa gile mu, nama kana kerama merokguena na itu, itulah ini dia kiro guru, kakara sub location, idiru location, kadera Murang County, asiari ake male ati gaire Francis kairo, nama wan kajeri. Asyara neiruwa na mutika ile ni Koraska Mau, Margaret Waboi na Agnes Wajiro. Nemuro idana atika ile wajiko, Waboi, Kamau, Joroge na Nyagoi. Gedhomo, mutika ile karaja ni igerile shukuru warusu intermediate, na gedhoma kinya kila adikia mugo waja. Kogimana, mutika ile Samuel Karaja, agi madia mwakaino wa giliemwe, magana keda mamiro gwetada tu, Ado ali kale yake ni atika ile Vincent Goge Kirojo Kaudele na Francis Goge Thomas Kanitha mutiga ile Samuel Karanja na noi gira kirira kanitha ina wa Rocho Catholic na kefati dio mweli biro ka ile igire dithepa mwaka wa gilio mamagana keda mamiro gwetano na ithatha tu ne Father Francis Komorio Nia higuliru wa mukeri mweli mirogo ili na idhato Lida eba mwaka agiri mwaka na kenda maa mirogo ya tano na idhato Na keheore umelia mweli mwaka waja Mwaka wagiri mwaka na kenda mirogo ya tano na mwaka waja Arari mwaka Catholic Men Association
na mwaki wa Saint Martha kuhikania mutika ile Samuel Karanja ni medania na mwendo wake Virginia Jerry na makahikania mwaka ina wa 1968 na mutigo wa ugikuyu ni meruhirie mihitwa yao ya uhiki mweri 27 wa mugwanja mwaka wa 1977 kanitha ina wa Rocho Catholic Parish ni marathimetwo na ciana 11 nio John Mwangi Mwedoneire Daniel Gaitho Senior Francis Kamau Rafael Kuria Michael Kirojo Patrick Maina Teresia Muthoni Stephen Ibogwa Lewe Daya Salome Wanjiru Wanjiku Daniel Gaitho Junior na Paul Kariuki Wira mutigaire Samuel Karanja ni ambiriirie wira kambuni-ini ya Engineers and Builders Limited mweri 8 Januari 1974 thutha ucio ni aathire Nairobi na akiandikwo wira ni kambuni ya Dima Traders nginya mwaka-ini wa 1987 riria aacokire mucii aacoka mucii ni aambiriirie wira wa urimi wa kahua na mahiu muturire wake mutigaire Samuel Karanja ni arutithanagia wira o wega na andu a itura ararĩ muthuri wa itura na mumemba wa ikundi itiganĩte ta Kĩbereke Umoja Self Help Group na ingĩ nyingĩ ndwari mutigaire ni akoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ muturire-inĩ wake ni aambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 1000 ni mwaka wa 2019 ni arigitĩirwo thibitarĩ ta Kandara level 4 Thika level 5 na Kennedy Mativa Eye Hospital Keno kũrĩ mweri 8 wa kana mwaka ũyũ nĩ eheirwo nĩ ndwari na agĩtwarwo thibitarĩ ya Spa Nursing Home Ruiru na agĩkoma kũrĩ mweri 11 wa kana na nĩguo mwaka ũyũ thaa 9 cia kĩroko nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 78 atiga mũtumia wake ciana ciake 10 tũcũcũ 45 na tũcũkũrũ 5 nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo aratũrathimĩte na mwendwa baba mũrũ wa maitũ guka na mũrata witũ tũrendete Mwathani amũnengere Samuel Karanja kau kũgitathiraga Karawa udo kwa uhoro. Asante. Okay, thank you. Maina, udo wa kutu wakoria. Please, ala kwa kutama tribute very fast. In the next 2 minutes, we should be finishing with this session. Samuel Karanja. Kwa kutu wakoria tribute yake, no shio kene Vincent Karanja. This, the only two. Amaritwa jitawo Samuel Karanja wa Mwangi. Do not think of him as a gone away. His journey just began. Life holds so many facts. This earth is only one. Just think of him as resting from the sorrows and the tears in a place of warmth and comfort where there are no days and years. Think of him. Think of how he must be wishing that we could know today. How nothing but our sadness can really pass away, and think of him as living in the heart of those he touched. For nothing loved is ever lost, and he was loved so many. Fare thee well. Rest in peace, Guka. Vincent. Naitwa Vincent Karanja wa Maina. Nitamsomea Karon Jerry Kuria. I'm yet to accept our sudden goodbye. Yes, I feel big pain and regrets that you have gone just when I'm starting out well on my journey to success. I once told you and Shosh we shall have a parking on your compound, but gone too soon without me giving you a ride. Guka, you are like a dad in many ways, less talking and smiling.
You loved your radio a lot, just like Dad. You preferred doing action than talking. I was lucky I spent 4 years with you, but I now understand that it's better to do the action than to talk a lot. I realized it, I guess, too late, but it's never too late. Guka, your love was the indirect one, but was a great love. You were a strong person despite your age. I admired you a lot. All the memories and advices you give me, I will follow them and keep them in mind and heart. I promise to bring you a big flower when I'm back. I'm glad God gave me the best grandfather I could ask for. I love you so much. Guka, rest well. From Karon Jerry Kurio. Okay, thank you. Tuwalikia session hiyo, leo ni tuigira session ya kanitha. Kanige da kuria, adoleme na adhimu siye on, notu horie adhimu. Aleme na gufia, tulute gufia. Nige da liu tuitege bere ya gai, kwa da stokura li gogona. Karibuni. Turugame, please. Maya, Nigeva, Tokiriki, the Henya, Dumakaga, Kuganaga, the rings,
that take long. And a two one. Yeah. Naritwa reide naria mwana naria moyo mutheru. Mwathani aroikara na inywe. Ngai ithe wa mwathani witu Yesu Kristu arogathwo, owe ithe witu mwene tha na Ngai mwene ũhoro wothe wa kũũmanĩrĩria. Oyo tũũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe nĩgetha tũhotage kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ makoragwo marĩ thĩna-inĩ ona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria kũu ithuĩ tũũmagĩrĩria ona kuo nĩ Ngai. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani ũtũiguĩre tha. Kristo ũtũiguĩre tha. Mwathani ũtũiguĩre tha. Baba witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, mwena waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mahĩtia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ twahera arĩa matwĩhĩtie. Ndũgatũtware mahĩtia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Nĩ ngũkũgeithia Maria. Mũire nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Ĩyo ĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Jesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru mwena wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ. Arokumio ithe na mwana na muoyo mũtheru. Ta kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na mwaka-inĩ wa mĩaka nĩgũtuĩke. Kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro. Ũrute Mwathani muoyo wake. Arohurũka ũhoro. Nĩgũtuĩke. Mwathani etĩkĩra ihoya rĩakwa. Na ikaya rĩakwa nĩrĩkinye harĩwe. Mwathani aroikara na inyuĩ. Onae muoyo-inĩ waku. Nĩtũhoe. Mwathani igua mahoya maitũ na wĩiguĩre tha mũrũmĩrĩri waku. Samuel Karanja ũrĩa wĩtĩte athame thĩno mwamũkĩre gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru ũmũthengerie mahĩtia make marĩa aneka nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake wa ũmũndũ ũmĩrĩria mũciĩ ũyũ ũkuĩrĩirwo na ũrĩ na kĩeha ũtuĩke mũigiritio wao na hinya wao no tũrute nduma-inĩ na kĩeha-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ũtũtware thayũ-inĩ na ũtheri-inĩ waku twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Nĩgũtuĩke ũguo. Nĩndarathima mwĩrĩ wa Samuel Karanja na maĩ marathime ma kũririkania mũthenya ũrĩa wabatithirio. Mũthenya ũrĩa mũtheru Paulo atũririkanagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩ kũbatiĩ twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake. Twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake nĩ twathikirwo hamwe nake. Nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuma kũrĩ akuo nĩ ũkumio wa ithe ona ithuĩ tũtũre ũtũũro mwerũ nĩ gũkorwo tũngĩhanania na Kristo thĩinĩ wa gũkua take nĩ tũkanyitana nake thĩinĩ wa kũriũka gwake. Nĩ tũhoe. Mwathani nĩ twagũthaitha ũthikĩrĩrie na wega mahoya maitũ nĩgetha rĩrĩa wĩtĩkia witũ thĩinĩ wa Mũrungu ũrĩa wariũkire kuma kũrĩ akuo kuongerereka ũtũme mwĩhoko witũ thĩinĩ wa kũriũka kũna kwa ndungata yaku ti Samuel ũmĩrĩrio na wĩkĩrwo hinya. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe nawe na muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Tũikare thĩ tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Hĩndĩ ya mathomo tũgũthoma Isaia kĩongo kĩa 25 kamaniga 6 a ka 7 nginya 9. Ngai kũharĩria kĩrugo kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Zayuni nĩkuo Mwathani mwene hinya wothe akaharĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe kĩrugo kĩa irio njega mũno nyama noru na divei ĩrĩa njega nakuo Mwathani agathengeria ndũrĩrĩ ciothe nguo ya kĩeha ĩrĩa ĩhumbĩrĩte nayo na nokuo akanĩrĩra gĩkuo gĩtorie tene na tene Mwathani Ngai nĩakangiria maithori
mwathani ngai niakangiria mothiu mothe maithori na thengeria andu ake giconoko kiria macanoretwo nakio thi yothe ni mwathani waiga uguo maundu macio mahinga undu o mundu akwaigaga atiri uyu niwe ngai witu tuigete mwihoko witu hari we atuhonokie uyu niwe mwathani ni tuigete mwihoko witu thiini wake rekei tukene na tucanjamuke tondu ni atuhonoketie ciugo cia mwathani nayo thaburi ni 23 kamwainike mwekinyaga 3 nyaka 4 5 gaithe 6 icoke mugucokia tau Mwathani niwe murithi wakwa ndire kindu ingiaga ndire kindu ingiaga atarahagia kundu kuria kwenya kinduru na akandu ara ngurumo cia mai mari maria mahehu Mwathani niwe murithi wakwa ndire kindu ingiaga aheaga ngoro yakwa hinya mweru akandongoria na njĩra cia ũthingu o ta ũrĩa eranĩire Mwathani niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuruĩ nduma ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuruĩ nduma ndumanu mũno ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩgũkorwo wĩ hamwe na niĩ Jari waku na muthegi nicio imenyagirira Mwathani niwe murithi wakwa ndire kindu ingiaga uthondekeire iruga thu ciakwa ciothe ikionaga ukanyamukira waku na gitio kinene muno na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o bebe wendo na ũtugi nocio igũtũra irũmanagĩrĩra na niĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa na ngũtũra nyũmba ya mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũra muoyo Mwathani niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩtwo nĩ mũthuri Johana hĩndĩ ĩyo Yesu agĩta kĩrĩndĩ na akĩmera atĩrĩ arĩa othe ithe witũ wahete no magoka kũrĩ niĩ na mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndingĩmũingata ona atĩa amu-rĩ ndiumĩte igũrũ ngoka gwĩka ũrĩa ngwenda niĩ mwene no ũrĩa ekwenda ũrĩa wandĩkirie na ũrĩa ekwenda ũcio wandĩkirie nĩ atĩrĩrĩ ati arĩa othe aheete ndigateo na ũmwe no ndĩmariũkie mũthenya wa kũrigĩrĩria amu ũrĩa wekwenda nĩ atĩ mũndũ wothe ũrete mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria
injiri theru ya mwaga. Tuikiumagaria mtigaire Samuel Karaja nitukwenda gukiumiriria mutumia wake Virginia Jerry Paul nitoe kieha gitikiguanagirwo ure tugaga ruo rutiikaga tutiguanagirwo no tondu tukiri etikia Virginia gia na hinya ndiraririkana mugiuka mwina Joy kwandikithia mathiko ma muthuri uyu ndonire wina hinya na koguo ndukorwo ni hinya ucio nigetha wakirikia kugia na hinya uhote kumiriria amwangi na acio angi nginya Gaido Junior ndaigua kwina Gaido Junior ukimomiririe othe na mugie na thayu mugie na hinya ni maundu maingi muno ma kiario maria ndakiigua na ngwicio ni muno mwaki maigua wega wake ni urakiaritie ona ni twagwetwo uria tungienda gutwarithia wega ucio wake kugaya ni kuga andu aingi maiguaga kugaya kana magai mageciria uhoro wa migunda na indo na mbeca Mpesa andu maigua uhoro wa kugaya mabathia kwiuria ni kia rari na kio no ona kugaya ni kuminaga mauthi gutwarithia na mbere mauthi mega ma uria turenda kugaya tukagaya mawega macio nigetha tumatwarithie na mbere nitaigua ginya John haha kiuri ati ti no gucoka ithenya riake mugumo wa guka niki gicokaga ni ithare ngai ndari hindi atiganagiria andu ake no athiaga na mbere na kwarahura andu angi aria mekuoya ithenya na matwarithie na mbere mawega maria heaga andu ake koguo inyo na idwa amuhirigwa mwiga ni aboi mutige gukimaka twarithia ina mbere hari arakinyi arakinyi tie kwa na soke ni gito kiomirerio ni witikia witu tuoka haha ta etikia tuomirerio ni witikia witu theine wa Kristo hidare turakungwira irio kiro kana irio kare ya Kristo ugo ni gukiuga ati ona ithuĩ gũkuo gwitũ ti mũthiro twĩna mwĩhoko wa kũgarũrũka thutha wa gũkua na kũgĩa na ũtũũro ũngĩ ũndũ ũcio reke ũtwĩkĩre hinya ona Kristo nĩ atwĩra thĩinĩ wa injili ĩrĩa twathoma atĩ ndokire gwĩka ũrĩa ekwĩ ndokire gwĩka wendi wa ithe na wendi wa ithe nĩ atĩ ndagate ona kĩ ona ũmwe no amariũkie mũthenya wa kũringĩrĩria arĩ othe ahetwo nĩ awa na tarĩu mwaka wa 1956 nĩguo twaigua December 22 nĩguo Karaja abatithirio nĩ komorio rĩu angĩkorwo Kristo nĩ aheirwo mũrũ ũyũ wa ithe witũ Karaja nĩ ithe-rĩ arakiuga atĩrĩrĩ arĩ othe ithe witũ wahete ndigate ona kĩ no ndĩmariũkie mũthenya wa kũrigĩrĩria kĩu nĩkĩo tũkũhoya na kwoguo kĩu nĩkĩo ngũmũria tũgerie ona ithuĩ kũgitĩra na kũrĩmĩra atĩ mũndũ wa kũũra no agwĩte ũrĩa kwĩragwo mũndũ ũkũũra ndatungaga kĩ wa ndũgũ mũndũ wa kũũra no agwĩte ti Kristo ũngĩtũte ndangĩũka gũtũhonokia coke atuĩke nĩ ekwenda gũtũte koguo mũndũ wa kũũra nĩ wagwĩte na tũtingĩkĩenda gwĩte tũngĩenda kuona muoyo ũcio wa tene na tene tũkĩhoere mũciĩ wake
nigetha mehande tongo twagweta ndaigwa aria makigweta uri arari muthuri wa mibango muthuri wa maundu muthuri urari gitugi muthuri urari consultant thiini wa maundu maingi ona mambura mothoni na maria mangi riu mucii wake onaguo uthii nambe ni mukumahoya kirasokia na mahoera mutumio watiga ni mwaigua neta o Virginia je uria utaramuona mukihoere mutumio uyu nigetha gutiri mundu athurite mundu thiini wa uturo gukoragwo ari undu ukirite nginya gwitanwo githakame ucio inyuĩ mukioya uguo tondu ni mugiikaranagia muthuranite ni mutithuranite riu guthura mundu thiini wa uturo acoke ehere ithenya riu ni rikoragwo ri inene no ngai niwe mwene uturo koguo tugugĩkwĩra we Virginia nĩ Ngai wakũhete mũthuri na nĩwe wethete no akiuge atĩ nĩwe wathekaga na kamwena nĩgetha akĩendwo ĩ no nĩ Ngai wamũhete mũthuri rĩu Ngai ahithagia iheo ciake gwitũ ahithagia iheo ciake kũrĩ ithuĩ na ĩkũĩ ũkiugaga indo ciene mĩgambo ĩyo hihi nĩ ĩkorwo ĩ mĩritũ kũmĩgweta ta ũmũthĩ no rĩu ũmĩrĩria Ngai ũcio wakũhete mũthuri rĩu nĩenda mũtigane rĩu ũmĩrĩria na mĩgambo ĩyo na inyuĩ ya ciana Ngai nĩwe wamũhete thoguo rĩu nĩ akĩmweherera ĩtĩkĩrai ũndũ ũrĩkũ ũcio na tũhoere mũthuri ũyũ agĩthiĩ nĩgetha Ngai amwamũkĩre ũtũũro-inĩ wa ikenero ũndũ ũmwe tũkaga mathiko-inĩ gwĩka nĩ kũhoera mũkui tondũ rĩu harĩa arĩ we ndangĩhota gwĩka ũndũ no mahoya maitũ no mamũteithie ona tũngĩgana mawega make mothe rĩ tugaga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũnjirũ kĩ gake onakorwo gũkũ nĩ kwa mbũi gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũnjirũ gake ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kawonje gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka thĩna kaũndũ kahota ũmũthĩ-inĩ wake koguo tũrie Ngai ndakamũtuĩre na justice kana waragania no amũtuĩre na tha ciake ndakarore matua na tua matarĩ magĩrĩru rĩrĩa akĩrĩ mawĩra-inĩ hĩndĩ ĩyo tũkwĩragwo arutaga mawĩra kũraihu kana gũkũ gũkuhĩ no arore wendi mwega na wĩrutanĩria ararĩ naguo wa kwenda gũtwarithia maũndũ na mbere na gwĩka wega nĩgetha amwamũkĩre ũtũũro-inĩ ũcio wa tene na tene na inyuĩ athuri tondũ tũrakiumagaria mũthuri wĩna mĩaka makĩria ma 70 tũkĩmenye na tuone nĩ wega kũiganio na tondũ ũkiona mwenzako amenyolewa nawe tia chako nini mũtarakĩenda gũcokia athiĩ kũrĩ mũrata wake ũkiona mwenzako amenyolewa tia chako nae mũriganĩtie na mwĩhahaiguo nginya mũturi mũgĩũkire gũgĩthika mũthuri ũyũ wĩna mĩaka 77 rĩu nĩ egũkua rĩngĩ nĩa megũkua ndĩrenda arĩa mau nĩa megũkua rĩu ĩ mũthikĩtie andũ aingĩ mũno kuma rĩrĩa mwaciarirwo rĩu kaĩ mũgĩtũra mũthikanaga ũgũra inyuĩ ithe tomo ũreciria mũrakũra mũciarwo kana mũrue tũrakũra ona niĩ ndĩ wa ita tũrakũra twerekeire ũtũũro-inĩ ũcio wa kĩ tene na andũ aitũ rekei tuonio batari wa
kwinyitithania na Ngai. Ona twikaga maundu maria magiitura-ini mici-ini na bururi-ini, rekei kwinyitithania na Ngai. Muthuri uyu arari wa CMA wa kiama gia Catholic Men Association. Hihi we ni winyitithanitie na kanitha kana na ndini kuria uthia? Ni wega kwiyuria uguo, ni wega kwiyuria uguo nigetha tukimenye na tuone ati ni twithagathagite gukungana na Mwathani. Mwathani unengere Samuel kwihuruko gitathiaga na roho huruka ukorwo mai tutegere Ngai mahoya mai. Rekei tuhoe Yesu Kristo uria woigire ati ni niĩ irio kana ni niĩ ũtũũro. Mũndũ ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Mũrũ ũyũ wa Ithe witũ arĩ gũkũ thĩ nĩ arehũnagia na mwĩrĩ na thakame ya Kristo. Mũhe handũ metha-inĩ yaku thĩinĩ wa ũthamaki wa ikenero. Mwathani ũtũigue. Nĩ wagirĩkire nĩ ũndũ wa mũrataguo Lazaro, ngĩtũũmĩrĩrio na ithuĩ hĩndĩ ĩno itũ ya kĩeha. Mwathani ũtũigue. Nĩ wariũkirie arĩa akuo, tũgũkũũria ũhe mũrũ ũyũ wa Ithe witũ ti Samueli muoyo wa tene na tene. Mwathani ũtũigue. Nĩ werĩire mũici ũrĩa waherire muoyo wa tene na tene. He mũrũ ũyũ wa Ithe witũ ũkeni wa ikenero, no muohere mathabu make. Mwathani ũtũigue. Nĩ wathambirie Samuel thĩinĩ wa ũbatitho na ũkĩmũhaka maguta mohono, kĩmũhe ũrũmwe wa atheru waku wothe. Tũma kũrĩ hĩndĩ ĩno ya kĩeha nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake. Reke wĩtĩkia witũ thĩinĩ wa ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ ũtũũmĩrĩrie. Mwathani ũtũigue. Mahoya mangĩ. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, mahinda maya ma mũthenya ũyũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũtũhete kĩheo kĩnene, kĩheo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda macio mothe ũraheanĩte Ithe wa Mwangi thĩinĩ wa thĩ ĩno. Mwathani mwega, agatũngana na arĩa maratũnganaga nao na ageka macio mothe ũramwĩtĩkĩrĩtie ahingie. Ngai, tũragĩkwĩra nĩ wega, tũgakũria thayũ rũtangĩmenya na kũrĩa umaga. Ngai Ithe witũ, gatagatĩ-inĩ ga ciana ciake, he mũtumia wake hinya wa kũhota gũtoria hau hangĩ hatigarĩte. Mwathani, tũkĩririkanaga atĩ hatirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩhota kũgera tiga njĩra ĩyo ya gĩkuũ. Ngai, twahera mehia maitũ na mehia ma ciana citũ, na ĩkorwo handũ atigĩtie. Ngai Ithe witũ, wĩtĩkĩre kũmũiguĩra tha. Mwathani, ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro, arahurũka ũhoro. Mwathani ũtũigue. We Mwathani, ihoya ritũ rĩrotuĩka ũteithio nĩ ũndũ wa mĩoyo ya etĩkia aitũ arĩa mathamĩte thĩ ĩno, mehererie mawĩhia mao na ũmamũkĩre ũkumio-inĩ wa ũthiũ waku. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ngai cia mũkĩre rĩu na ũcirathime. Tũragũtegera we Ngai, aya o
ona mama getha gai mamukere riu na umarathime matenga maya tora gotegera we gai aya o mamukere na maitere bienda dimi siaku matenga maya tora gotegera we gai aya o mamukere na maitere bienda dimi siaku tora wito gai twatega mabataro maito twatega gai sia mukere Twatega na kanitha yaku twatega gai sia mukere riu na usirathime matega maya tora gutegera we gai aya o mamukere no maitere niendathimi ciaku matega maya tora gutegera we gai aya o mamukere na maitere niendathimi ciaku bũrũri ũyũ witũ twatega na tongoria thime matega maya tũra gũtegera we ngai aya o mamũkĩre na maitere niendathimi ciaku matega maya tũra gũtegera we ngai aya o mamũkĩre no maitere niendathimi ciaku hoyani andũ aitũ nĩ getha igongona rĩrĩ rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ ngai kĩhoti yothe mwathani aamũkĩre igongona kuma moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa rũgooco rwaku na ona hare mutigirite matega ha to we mwathani twakũhoya ũkenio no hakĩke nĩ matega maya maitũ nĩ getha ndungata yaku rĩrĩa ĩthamĩte thĩno ti Samuel Karanja amũkĩrwo ũkumio-inĩ hamwe na mũrũguo ũrĩa tũteithagia na sakramenti ĩno nene yake ya igongona rĩa gũgũtĩa nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ mwathani Ngai witũ. Ti itherũ nĩ wega na nĩ kĩhooto nĩũndũ mwagĩrĩru gũteithagia ũhonokia kũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe we mwathani theru Ngai kĩhoti othe na wa mĩĩrĩ nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko wa kũriũka nĩguo arĩa marĩ na kĩeha nĩ kũmenyana no magakua acio momĩrĩirio nĩ kĩranĩro kĩa ũtũũro wao na mwĩtĩkia aku mwathani maku ũtũũro wao nĩ kũgarũrũgarũragwo na kĩgũthengio na marĩkia gũthama thĩno gĩikaro nĩ maheagwo gĩtathiraga ikenero-inĩ na kwa ũguo hamwe na araika na theru othe tũkwanĩra ũkumio waku na kayũ hamwe tũkiugaga
mutheru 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 mwathani ngai waku tu ukaru waku uriire thi na iguru uro kumia matu-ini iguru ma nimugooce uria ukana ritwa ria mwathani uro kumia matu-ini iguru ma itheru uri mutheru we mwathani githima gi utheru wothe kwa ugwa agiririe ni tugugothaitha matega maya na ndathimi cia muoyo mutheru niguo matuike ni undu witu mwiri na thaka ya mwathani witu Yesu Kristo uria riria akunyanagirwo na agatandiurwo akiendaga mwire mugate na acokia ngatho akiwenyuranga na akiunengera arumiriri yake akiuga oyani na muri inyuothe amuyo ni mwiri wakwa uria ukaheanwo ni undu wanyu ũguo marĩkia kũrĩa kĩo na gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ nĩ akĩnengereria arũmĩrĩri yake akiuga oyani na mũmenyu inyuothe amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga rekei twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ we mwathani nĩtũkwanĩra nĩ wakuire na nĩtũkũũkana nĩ wariũkire na nĩrĩo ũgacoka rĩngĩ kwa ũguo tũkĩririkana ikua na iriũka rĩake mwathani nĩtũgũgũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia tũgĩkũgatha tondũ nĩ watwĩtĩkĩririe tũikare harĩ we o na harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage nĩtũgũgũthaitha na wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya kristo tũcokanĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe mwathani ĩririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano o hamwe na baba mũtheru witũ Francis na mũthikabu witũ James wa Maria wainaina na abatĩrĩ othe ririkana ndungata yaku ti Samuel Karanja ĩrĩa wĩtĩte harĩ we athame thĩ ĩno ĩtĩkĩra tũtũrĩa agerekanĩtio na ikua rĩa mwana waku o ũguo agerekanio na iriũka rĩake ona ningĩ ririkana ariũ na arĩ ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua no mamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku tũiguĩre ithuothe tha nĩ tũgũgũthaitha nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa ngai thingi maria mũthure joseph mũthuri wake mũthingu na arekio na theruothe arĩa maũkenirie marĩ gũkũ thĩ na nĩguo tũgũkumia na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake wee ngai ithe kĩhoti yothe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka ta ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ mwathani nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuuga baba witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo mũnene waku ũroka ũrĩa ũkwenda gwĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mahĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhĩtie ndũgatũtware mahĩtithia-inĩ na ũtũhonokie ũũru-inĩ tũhonokie nĩ twagũthaitha wee mwathani maũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciotarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra kĩĩ kana kĩĩ tũtete na twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona ũkumio hĩndĩ na mĩndĩ mwathani Yesu Kristo we rĩrĩa arekio waku nĩguo mũtigĩra thayũ nĩguo mũhe thayũ wakwa ndũkarore mawĩhia maitũ no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria wee ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ thayũ wa mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe tũtekũhutania rekei tũgeithanie ngeithi cia thayũ mm.
ni are metri ri ci sia muada ni one iga turu me ka gai one yo le one ka gi ama we hi ama de we le muada ni ri muada ri me so ni ko ko na de mo ka bo mo ni no ya wa Neto hoy.
We mwathani twakuhoya tume ndungata yaku iria ithamite thino ti Samuel Karanja atonye giikaro-ini kia utheri na thayu uria ni undu wake twakuvuira igongona riri ria sakramenti ya Pasika twakuhoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu Mwathani aroikara na inyuĩ Ngai kĩhoti yothe nĩ amũrathime ithe mwana na muoyo mũtheru magĩtua gũthiĩ thiĩi na thayũ haleluya haleluya Ngai arogoco haleluya haleluya rĩu tũkũrathima mwĩrĩ nĩguo tũcoke tũkĩũtware harĩa tũkũhu harĩ ũndũ ũgũtigarĩte rĩrĩa ũyũ hau Pastor Peter Joguna. Oh, asante sana. Thank you. Ni ndwa kunyitanira na ithwe. Ni ndwa kumagalia muthuri uyu. Ni mwita imwe nake. Na ni wega ni ndwa gugiukona gutega ihoya ria. Asante sana. Karibu. Musokia wa gatho. Okay. Ndoda usokia gatho, Mr. Kimani. Na Mr. Kimani agiuka he na ndu gutigite please just for 1 minute. Okay. Daughters in law. We got it. Go kaha. Please. To go be a mega meal. It's okay. Go to the canary. It's okay. Then, then we proceed to the next. Then we proceed to the next. Kwenye hafamu ni kushokia gano na nyabe tokie gano kwenye gai osio watu heile Samuel Karanja wikana ke miakeo haya gari ya miaka 78 tuwa kwenye gano nige fiu ni mwagu nejume tu harita kumawe Karanja na ni gano tukishokia gai na shokia ona fada gabio gano kwenye tekila uka kutu kumagalie Mr. Karanja, the one Mwangi, the dead of my father. When I'm at the radio, Muno, who call what they do, if I need a job, go moody. When I do marry the Muine, Namari, my father, I'm at the area Muno. When I give me more Monsieur, I don't know my father, I'm not sure the machinate or moody over my hand. I must have been gathering the field, and I must have been gathering. Nari nado maria aige muno maro manirige arosho na mato ya mao dumera kwa masoko ya gado nige muno kwa uwa mato aige na mato umerige ni hali ona adu agemo kite kumarilea watu kiuruke ya kia hapenile mwakaka na mudu musumare wake magoka na mudu luku magoka na mudu na kia dugu muno muno atimia arosho na uda masoko ya gado nige muno ni hari ona andu anake ahoma utire ira munene muno wawe ore kare ya kundi kuhukia ni wa mwaki na makute ya mutu muno mbe utire dai hondiro na ma matia ara kana gereria ugu ni ndi mbadon mbe gwe masa ke yaga do muno makile da masa ke yaga do ndi fio ni makabe oro ugu na nyale ma thima ajuge ivu to kita ya Mifikaja once more, inuwa the omudu aiwe elektiwete ya mwafata munu kukana ukoro uti haha kutu umiri yogu inadeka ya mwisho madhama tuwa suwazi kule kiriria na mwisho kuja gado nge munu munu unu wama sa useri munu wa tupagiria yaga we thank you very much mwishi ya adua ya kudu kuku adua kutia kari kutia kari uguo Ona twarĩkia wĩra harĩa wothe tũtikaga gũgĩthiĩ kwĩna tũĩrĩ tũngĩrwo makaga tũngĩnyua tũngĩnyuanĩra
So if you treat this, this is normal. If you treat you abu normal. Tigadwa mosi hii nari amakiri akura yuniyo ago koe Jenny moinoke kwale kia moinoke kona hae ni maine to tigadi kuhateka na to tigadi kuhat kwai kia teli ukai ukai na ukina kia rai kia mori moyo we kona ne nuke ngoki ne mora iwa to tira kwa uwe ne godora kana kwa uwe te kira utana war apoi ne to imuri atana no modo ote kuigua ainuke ikai tu te kirio horos na odosi ogene na nini ko kimuso keria gado na ko tu kire ketie to gidio na be na kuimenyerera na makiria kurwa itu kana ndo eme na conditions tasi ya sukari maudo ma goro mu gusta ko anyuka za kame asima pneumonia to maudo ta tu wugo tu imenyerere gutukana na andu no koro idu de neto lugar ite no hihi yo doa immunity ya tu na yo tuka hota kurwa na muri muri no asio matira hota maratorio kongu ona ko de strong diga ko ari ri ari agi mata ri strong muri muri osio doga mai tani no mona dije da mudu ga na ki na mutu ga ti dije ona kamero ni de gine ugo tu tu menya ni tuli na wete kia vene wa Yesu Kristo ni tokule hena gitio mwire wa muru uyu wa ithe wito ti Samuel niguo uthikuo ni undu wa uhinya ruri okoragwo na andu othe rekei tu hoe kwi ngai uyu heaga indo ciothe muoyo niguo akariukia mwire uyu muhinyaru autware ugimaine na ngwatanĩro-inĩ ya theru tuhoe ngai amuhe ituĩro rĩatha na amuohere mathahu make mothe tuhoe kristo mũrĩithi mwega amũtware mũciĩ-inĩ ũrĩa wa thayũ nĩguo atũrĩ na thayũ hamwe na ngai witũ tuhoe atĩ arogĩa na gĩkeno gĩtathiraga hamwe na theru othe na mbere-inĩ ya mũthamaki wa tene na tene tũkire hanini mũndũ atege ihoya rĩake nĩ ũndũ wa Samuel atheru wa ngai ũkai mũmũteithie araika mwathani tũngai muoyo wa mũtigairĩ mũũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno kristo ũrĩa ũgwĩtĩte nĩ agũtware gwake nao araika magũtware gĩthũri-inĩ kĩa iburahĩmu magũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mwathani ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga baba witũ ũrĩ igũrũ nĩngũkũgeithia Maria Maria mũtheru mwana wa Ngai, ũhoereirwo ehia, rĩu na ihenya
Aroku mioi de namuana na moyo mube. Ati akiriri ya niu na hiko siyote. Namadani imami ya ka. Kuma muromo ine waidehiro. Kurute muadani moyo wake. Aroku roka uhoro. Muadani etekila iho ya rea kwa. Na ika ya rea kwa niri kinye hariwe. Muadani aro ikara na inywe. Kona emo ine waku. Neto hoe. Gai de vito ni togo kutigira muroyo wa ide vito. Niguo mufaragirire na rwendo turi na wirigirirwa ati ni akari ukio muthenya wa muthiro wa thi ari hamwe na ari amana kwa thiini wa Kristo nigetha agature hamwe na Kristo tene na tene nituguo gucokeria ngatho ni undu wa ndathimi ciothe iria wana muhe thiini wa uturo wake nigetha wonanie uramati waku wa uithe kuri ithuĩ othe ona wonanie ngwatanĩro iria turi nayo thiini wa Yesu Kristo Mwathani igua mahoya maitu na wamukire muruyu waku thiini wa uthamaki waku wa ikenero. Tuhotithie tuninanire kieha ni undu wa witikia witu o nginya riria tukongana hamwe thiini wa Kristo nigetha tugature nawe na muruyu wa ithe witu tene na tene. Twakuhoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu. Tukioe mwiri tutongorio ni mutharaba. Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ tũĩ wega atĩ
Methenya ita tuwele ya waikarire berera inene ato mire berera chiyode Chiyare ya magu ete keti etuwe ketheru Ningine to ya temere ya one kari okata ole ya we wali okire Etekira ate mwele oyo wa moro oyo wa ithe wito huroke na thayo berera ineno Oginyagia mwethenya ole ya we okire ili okana uturo Ukauri okia na ukumio munene Mwonia utheri wa uthio waku We mwathani Yesu Kristo uthamaki-ini waku kuria uturaga na ugathana magana-ini mothe ma miaka Tondu Ngai kihoti othe ni etite muru uyu wa ithe witu ti Samuel oime uturo uyu athii gwake nitugucokia mwiri wake tiri-ini kuria woimire Kristo niwe wari wa mbere kuriuka kuma kuri aria akuo na nituwe ati ni akariukia miri ituigie na riri ta wake Nitukuiga muru uyu wa ithe witu moko-ini ma Mwathani. Mwathani amwamukire uhuruko-ini wake wa thayu na akariukia mwiri wake muthenya wa muico wa thi. Nituhoye. Mwathani igua mahoya maitu na wamukire ni undu wa muru uyu wa ithe witu uria uraturagiriragiria kuhingia wendi waku. Gwatha ciaku kimurekere mahitia make maria aneka na witikia wake wa ukristiano ni aratuire nyicithanitie na aria metikitie gwatha na rwendo rwaku riu kimuhe handu hamwe na araika na atheru aku othe wakuhoya uguo ni undu wa kristo mwathani witu Gaitha mwana na moyo mutheru arohurukia moyo wake na imere ya matune. Gaitha mwana na moyo mutheru arokenia moyo wake na mutarariko mwega wa matune. Raise me up to more than I can be. Shoulders, you raise me up.
kana obeto ni na ugaso koti ni omwadeni aga kotiya mudenya waini niro agutware gwake ugai ni gutwike mwadani unegere Samuel ke huruko gitabiraga aro huruka uhoro mwadani negera Samuel ke huruko gitabiraga aro huruka uhoro mwadani umunegere ke huruko gitabiraga You raise me up. Oma moro mo ine wa Aro mo ka uro. No ta hiyo. Kasiya na siya ke? Maku hiro niya please. Vita. Kina buwan di mai na picha. Yo ta mo ka banyita teli. Kuros family members. Siya ke? Ini ha poe lu kuwa ni tala ni tadi so fa mere so pare ke ni naam ho gina jena siya ke apore ke se ko so ba ni tala ni tadi ya da okay ma ni dai no tu ma se you raise me up When I am on your shoulders, you raise me up to more than I can be. You raise me I am strong when I am on your shoulders.
by the Lord of sea and sky, I have heard my people cry. All who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? I pray you'll be out.
aroku mio ithe na mwana na moyo mutheru mwathani na njira ya gikuo kia murugwo mutharaba-ini ni watuoneirie uturo utathiraga reke ndungata ino yaku ahuruke na thayu thiini wa mbirira ino aroku mio ithe na mwana na moyo mutheru aroku mio ithe na mwana na moyo mutheru aroku mio ithe na mwana na moyo mutheru ni wega ngai nyundu wa gukorwo na ithwe thiini wa mambura maya maku magaria Samuel warana na ithwe ngendo cia kuraihu na gukuhi na utuhe thayu waku ona aria megutigwo mateithie na utana waku watho ciaku ni undu wa Kristo mwathani mwathani aroikara na inyue ngai kihoti othe ni amurathime ithe mwana na muoyo tukumie Yesu Kristo asante sana. Thank you, Father. Agora tu vai virar para rua. Tu vai para onde não vai vir. Não pode ver. Agora tu vai virar para rua. Olha, agora tu vai virar para rua. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you very much. E daí vou ali a mudar a pá. Tu amo aqui. Where we are.